Ndirakoira murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani ogocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai witu atuhe nigetha twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarira no ya rwiga rwa mana. Umuthi turari horo wigie discipline ya Ngai. Riu ndahuthira kiugo kurungwo kana kuruithio ni Ngai. Gen Z no marigwo kuruithio icio ni ndu nikio ndirahuthira discipline ya Ngai. Ndirakihubu ni uku understand discipline ndamenya ndari ugu ni arikana uria yo mami kana muthe akurungaga riria warikana iyo ngiahitirie iboko iria wahuragwo moitu tweragwo touch your toes kana gakirwo ni deputy headmaster kana deputy principal depending riu wakire kihinda kia head mistress na head teacher kana wali kihinda kia principal. Turaria uhoro wigie discipline na reke njuge discipline ya bata muno tondu niteithagia mwana kwaga kura. Ndamenya no igwa arimu kana ciari kumakiuga spare the Lord spoil the child. Tiaki koronu wendete kamwana muno no nginya muti wa kumuruithio korwo winaguo. Ini ugu no Ngai adiraga na ithu twana ta ciana ciake. Ona ndana igwa andu marauga Ngai ukoragwo we hard. Ukendiru na ciana ciaku discipline ya Ngai ne koragwo tough. Na Ngai tondu ni atwendete ni aturuithagia o toria muciari wendete mwana ni aroithagia mwana ucio tondu angienda kuona mwana ucio akiura no ende kumuteithia. Uguo nake Ngai witu ni atuteithagia. Neo ni lesson imwe turathoma thina ibuku ria Ayubu chapter ya 5. Ririkana Elifazu murata wa Ayubu arageria kumuonithia ni maundu mariku hiyo ngikorwo wikite makarehe maundu maya. Ayubu tutitwaigwo mutu urusite ciana ciake ndungara ciake indo ciake ciothe nike ni arwara. Wewe muroge kana he undu wikite riu ta mundu wa Ngai arakigeria kumutwara steps iria ngigiteithĩrĩria Ayubu nigetha Ngai akete amucokererie. Ririkana ndi mwito mwaka ni mwaka wa gucokererio mwaka wa kurihirio the year of recovery. Ndikero riganirwo ni uguo riu ri ni agikinya ni amwirire atiriri umenye Ngai ni sovereign ndukarakarire Ngai coka kuri Ngai aikora he kindu kia mundu waire we cokia akora he kaundu wekite kawara kaungumania thio thondeka maundu na Ngai tondu icio no cheke kurathima ciana ciaku andu maya marakwanikira ndanamona especially kuri andu aria maiyete na mekaga maundu ndanona mundu yete indo na arakuona ciana ciake kaiga tutirenda kindu ari indo icio cia baba nigo aramwira ni nyonete ndwakeria akamwira atiriri mathina ri makoraga andu othe. Ayubu ndwakioneta Ngai akupingite wi candidate ya mathina ni wega ku accept atiri maundu maya urahitukira ri gutiri mundu tekaga ate utamakoraga degree no ikorwo different ya mathina maria urahitukira no mathina maya ri makoraga andu othe. Uguo korwo ni nie we ingiapiru kuri Ngai ndingirorera Ngai ndingirakarira Ngai ingiapiru kuri Ngai na ndimwira mathina makwa ni tondu wake twaikiria Ngai mirigo itu ni akaga ate na tuteithagia kumakua. Undu wa gatatu aramwira atiriri ndukarakario kana tiga kurira discipline ya Ngai. Ngai ni discipline na ciana ciake. Uyu ni murata mwega arageria kuona uyu tungimuteithia atia. Aramwira thini wa muraini wa 17 wa chapter ya 5 atiriri kurathimwo ri ni mundu uria Ngai arungaga kana hega discipline. Koguo ndukanarakare mwene hinya wothe akurunga. Ndukarakare mariro araruithio ni Ngai kana riria urarungwo ni Ngai riria uraheo discipline ni Ngai. Ngai angetihia mundu acokaga koha nguraro icio guoko kuria atihagia nakuo nokuo ohanaga nakuo. Ni ari guteithagia hingo ciothe riria uri mathina-ini. Uyu ni murata urera Ayubu riu ri kethukiuge safari ni ndamenya no igwai no ndenda gukwira Ngai ni discipline na ciana ciake. Ungika kaundu Ngai no ri ku discipline na my brother aikohe kaundu wikite no ciria Ngai ni ariganirwo mareke ngwire discipline roka na kiboko kia Ngai gitihetagia. Uguo make peace with God. Aikohe kindu waire na tigi yaku ona wacuthiriria nyumba yaku kana wabici yaku na kira ndagurira na mbeca ciaku ya ni mundu ndatunyire woi make peace with God tondu no arioka. Ririkana githii kia Ngai kithiaga kahora no kihinyagia. Reke ndigana hau riu ri uyu niguo Elifazu arakira Ayubu aramwira riu ri ndukarakare tondu wa Ngai gukuruithia. Ndukarakare tondu wa Ngai guku discipline. Maita maingi ni tuhitukagira through discipline ya Ngai.
no na mwena atiriri discipline ya Ngai ri ti ya kunina agutihagia agacoka agakuhonia ugundu kamake agikora hitukira discipline ya Ngai ni check discipline ya thirari no igucokereria ariko no moko maria makuguraragia ri no kamagacoka magakuhonia na magaguthondeka ugu Ayubu ndukarakare ni ndu wa discipline ni ndu wa discipline ya mwena hinya riu heri ni orakarire Ngai hihi ni ndu wa kiundu hitukire na rikorwo yumireria ugi atire ndiramenya discipline ya ibuko citirahero ni ndanahuro iboko ni headmistress ni headmaster witu na gukuthutha no ndamenya gaiti kunjuraga ciathira maundu no mekogira ugu ndukamake it is only for a time no ririkane Ngai ndakaga nyumba tena ki na murango ugu ri thino cio rahitukira Ngai ni arona exit ni arona hari uri thirira kiundu kiu gigukorete gitigutura Ngai ni arona hari kire thirira we wineane na we submit kuri discipline ya mwene hinya wiki kigora thimuri nindikihititi Ngai akorathima na gwikewega reke tuhoe. Ndizo gucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni gutwira ati nitugirwo ni gusubmit kuri discipline yaku tondu moko maku tugutihia matihagia ni mahonagia na ndiru waturehe thina ugacoka ukarigwo riu aya ngumateithia atia. Mwathani ukoragwo wonete murango wa kumira thina ucio utanoka. Teithia my brother na my sister no njage kumenya kindu kiria marahitukira amwe ni maundu ma ndwari amwe ni maundu ma relationship amwe ni kihiko amwe ni ciana ciao amwe ni biashara ni mbeca. Mwathani mateithia kumenya ati ni urona murango uri uri mateithia magikaruruka na moke kuri we. Thengio ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu ni tohaya twetikia. Amen. Amen. Gwega kurathime na Ngai agwikaga ndacokia ngatho na ndake na muno ni ndu wa kunyumiriria guhe support on encouragement yaku ri ni koragwo ikirathimo muno. Ngai agwika wega na asante sana. Ririkana Ngai ni disciplinarian. Rathimo ni Ngai. Nithengio muno ni undu wa kwirorera ndumiriria muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni akwariria na Ngai ni agutungata kuhitukira kigo giake. Angikorwo no wende gwitikira Jesu atuike Mwathani na Mwonokia wa ngoro yaku cokera ihoya rindi thutha wakwa ugatiriri Mwathani Jesu ni thengio ni undu wa kunyenda ona ndi mwihia umuthi na njira ya gwitikia ni ndamukira wendo waku na ndagwitikira utuike Ngai na Mwathani wa muturira wakwa kuma umuthi ni ndahonoka na we niwe Ngai wakwa. Thengio ni kuhonokia. Amen. Angikorwo ni waihoya ihoya riu no nyende ugie na ma ati Ngai ni akuigua ni akuhonokia na ni watuika umwe thiini wa nyumba yake. Ngai akurathime. Thengio ni kunyitana hamwe nani. Asante.